riu ne nganga ni ukorora akorogaga jiko irio gitunguru ngwithia mothe maguta nake ngai akimuthara ngai ni amendete akimuthara riu nyumba ni yatigirwe ikihia mami tu eho no afari aragikuire ri ni andu aria makorwo mena kapu ya kwendana muno afani akuire nake akiguthwo ni stroke. Pole sana. Riu ni ore ni ndimutigire mutumia ungi hau ndamukorire amuhingeire handu hangi hau njahe kanyamu keho karugagirwo mandathi akamuhingira hau. Yes, ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Karibu sana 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 we mwiroreri wakwa na we murata wakwa na ningwiraga angikorwo ndu subscribe platform ini no no ukorwo ukihitia muno tondu maundu maria ngurehagira guku maundu maria tukurehagira guku ni maundu mega muno maundu morutani andu makiaria ngano ciao ungithikiriria wirute nigetha nawe ndukanagere gacira ta kau kana agikorwo nawe hini uragerera challenge ukaigwa bado kuri ona andu angi mari ona challenges ta icio na ngano icio ni cikuheaga hinya na itanagithie muno ni ngwiraga no ngurehagira broti iria ngwendagiria kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na thaici ndirakwenderia broti iria twina cio thiini wa Kiambu County kana Ruiru kundu gwitagwo Mwalimu Farm na Mwalimu Farm ndirakwirire wirwai andu aria moirwai Quickmart ya rwai harieri hena farafara igirite on your left na from there uguthie just like 15 kilometers, let me say 13 to 15 kilometers ukorwo ukinyite mugunda-ini uyu kana ukorwo ukinyite Mwalimu Farm na ku ni kundu gugiakitwo muno na kundu gwakora muno farafara ciakuo ni njega piu tiri wakuo ni mwega we urenda kugura mugunda na wake urenda kugura kiana wake guko ni kundu kwega muno by the way gatura kega uguo kena kariera kega na kuturakwenderia broti ciaku cia 50 by 100 twakwenderia ciringi 850 including title deed na including fees yothe iria cihuthikaga uguri-ini wa migunda kana wa property na wakenda kuriha na kindu gitagwo installment plan ciuka ciringi 900 uguo cash price na 850 niguo ndauga cash price na 850 na installment plan ni 900 mundu wa installment plan ukaigirira 300 balance ukariha na mieri 6 kana ugokaga twira kiria wina kio provided ni ukuhota kuriha na mieri 6 biyo ndakuhe na including title deed. Oho guririkanie project ya Juja mundu ungienda kuigira na broti Juja kana ungienda gwaka kamuci gaku in a gated community kundu kwirige wega kundu guthondeke fara matawa yani kundu kwega kwina security wega twina broti cia Juja na ni ngwiraga ici no ndagika nini just 5 to 7 minutes from Juja town ugakorwo wi mugunda-ini ugakorwo kigira broti ya in a gated community na cio turakwenderia 2.5 million ni broti cia 50 by 100 na wakenda kuriha na kindu twitaga installment plan ukugirira million imwe balance urihe na mieri 6 mundu wa installment toto egoka 2.8 muko karibu sana hapa kwa Tayari Lands and Housing. Namba ya Tayari ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 na ugikienda gucerera ofisi ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ungihura namba icio ndakuhe cia thimu ni ugukorwo kirirwo nginya kuria ofisi iri no heo direction njega na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka kambuni utakaigwa ina scandal atike gwetwanga ati ni rekire kana kurathire ni kambuni ya kwihokeka na nikio ngwiraga wina gitumi kiiganu ya kuinvest nayo na ndina rugano ndenda ukurehera ni ngwenda wikare hau nigetha tuthikiririe rugano ruru na nigetha tukihote kwiruta maundu maiganona tukihote kuigwa maundu maiganona so karibu sana guku gwitu na niguhe mugeni wakwa kamweke nigetha tugeithie na nigetha tugicoke tuthie na mbere nitagwo Priska Wanjiru wa muthuri wetagwo King'ori baba etagwo King'ori na etagwo Susan Wanjiku okay ni majiarire itura-ini ria Naikuru na tugikara ku ni majiarire ndi muiritu wa gatatu okay mureigana twi ciana twina ke atatu na iritu ana ndi muiritu wa gatatu okay ni muiritu wa gatatu ni twacerwo ni muthuri wetagwo Susan Wanjiku na muthuri wetagwo King'ori King'ori na gitutwara ta mutugo
na cukuru atutwara ni twathomire na thina muingi wa mabuti tondu ndakire na hinya ni aturimirire makarimia na mami tugathoma tukainuka twathia cukuru handu hetagwo Ruri Primary School na ikuru tutari turathama Primary School ni macokire makirehanira thina na brother ciake baba witu baba mukuru na baba munyinyire kuria maciarirwo Nyeri baba ucio mwe agikuwa runi na mugunda wao wa baba Mendugu agithinia baba nginya baba akeherera tondu ni akiremwo ni kuruni rwari rwa milioni 3 baba witu tukihama mugunda ugitahwo kana ugitahwo ni bengi tondu aturaga kera baba ni wakuhire runi baba akamura ndikuwite runi baba agithie nginya Nyeri ngai riria hetwo ni mamu wao ri to no guthogana mathoganite agitwira twiciana nigethoke na guku na ikuru kuhethera rikiziki yake ri athie ndia bado citiganire cikihorokera wikinya handu ni ekweherera mugunda ithwe tugiukana guku Naroko tuoka Naroko ni twikarire tura getagwo Kisiriri Kisiriri haya ni ukuhiriria microphone Naroko Kisiriri tugikara tugithoma twathoma twakinyire handu baba ni ndiendereire ndakinyire 7 ndakinya 7 ni ndacokire na mucii warega guthi na mbere niki warega guthi na mbere na mathomo niki warega guthi na mbere na mathomo tondu mami ndari na hinya wa ciana iria cie thutha na mami bado ni muritu na ni murwaru ni arwarite hem and komaciaritwo marieri mami maciaritwo marieri kwao and kocio ni okaga akera mami atiriri akera baba atiriri King'ori utigage kuria bibi kiukaririkanaga andu agetigiria mwira uguo ri mami akarora akinyitwo ni asthma mamu wanyu nikiera gwatige kuria ika tondu ndari amuraciria ndari amuraciria na marieri riu ekate athie mami akarwara agakoma medi amwira uguo ri akirigia kuma gate-ini ri mami akarwara na agakoma medi uguo ni ruracio ararandura ni ruracio ararandura riu mami witu baba witu akiona mathina ni makinyire thini ndari mbere ri gitiga cukuru nake my sister uri uretwa Wangui uria wari mbere yakwa ri agithie kwandikwo wa Ngigi ona theci ni kwa tuire ucio twaria nake athi kwandikwo wa Ngigi ri ithu tugiteithia akariho wira wa maid kuria arandikwo hindi arihagwo 3,000 ajirio na 2,000 akethia andikitwo 3,000 akaneo akatwateithia mami na ciana iria ingi mami ni akinyire handu riu na muritu akiheo muiritu thutha wakwa na riu tondu ni ari mwire hindi ngiritiga 7 ri ni ari na muiritu to na muiritu ari thutha wakwa aciarite ari uguo murwaru ri akigia mahatha akigia mahatha age mahatha ri ithu ni twangeng'anie na mami ngeng'ana tukimuteithia ni ngiandikwo wira wa gitonga kiari hau kuu ukigwataritwo riu ri ngiandikwo wira wa mugunda wa mugunda gutuaga nyanya gutua nyanya gutua nyeni he gitonga kiu Kenya ndikari wanake aitu gicoka ri muthenya umwe gikinjira nakwira ciro utige guthie wira kinjira ndigathie wira ri gikinjira wetigwo ndakwira utigwo uthie wira uthie aya ngimathiage ngimera thie ii to ikorwo hihi wakwa no agikinya muthia kana Ngai akinjirie ndungi ruta icembe ngiruta kingiga hau gutoka kiu ni ndagifuatire ngigifuata nginya thainya kimwira itha wa Njiro ni ngufuatire muno akinjira ndirenda gukuruta gutware handu hangi na nima ni nguikaririe muno tugithie akindora handu hari githii ndigithii akinjira githii gikiri ni woriroraga ni ngimwira na ndithomete ngumenya ate mathabu akinjira ndina kurehe horo wa mathabu na kurehe ni undu wa wega waku tondu hwae gwakwa kurari
kurari na kura ciraikagio kuratuika we na muthoni na Njeri nungihokerwo akinjima ngikia kura nie ngiria kura gwituika nie ni ndoraga wona mugondo ngitigara gacigo ni turikagia nie ngirwo njikara hau githini ni ndarutire githei kiu nginya mieri 6 de igoro ngirora brani uria mundu aroraga brani ri ya bebe ni gethe ithie muturi ngigwa thiurura ndire igoro ngigwa ngitemo ha kirema ni ndikire makimite ha nginya ngitemo ngikoma thibitari gitumo ndigi 18 ngikara ngicoka ndacokire ndahona ndacokire ho ya kuruta wira ri muritu ngikara hau gwetagira kiria kiroka na kiria kirauma he brother mo yakwa ya keri ciarito neigua wiru muno neigua wiru muno hinde ndateithia aciari ndi hakuhi nao tukenji guthogana nake nao araigua wiru niki tugatonda ateithia aciari na wendera mateithia riu tugithogana nake yuma kure mamirio ikaraga nie ngikombora tondu riu hindi yothe uraikara kwa mamu wanyu ndikara kwa mami ngikombora ndakombora bado akingoria nie ngiuma ngiuka Narok town juga gabanje here hanene njuke ndoka ni ndajirie guthima barua ma na guku mutunyi guthi barua gicoka giandikwo ni gitonga kimwe guthi Rogins kuhura mashuka kia guku Narok gitonga kinene bado kinyandika kihura mashuka riu turio okumwe turio mashuka inire tauni-ini ori andu monanaga ri riu niguo ndaikarire ngiuga atiriri na ni ngucoka na muci ngarore mami acoka na muci ri mami ni arwarire riu ningi tena fiu riu arwara asimira ni abota na ni aheirwo mahatha kuringana na uria rero ni mama wanyu okari baba kije mama gwarari ha na renda ruracio na baba wanyu ararega kumuraciria niki na riu ri baba ndari riu na baba riu ndakire na mbeca icio no ni gucoka rukioneke riria egukitia haya baba mwenyewe mama riu ni inuka mami ni akoma thibitari nena mahatha mahatha maya ni ngumakua njuke namo ngimare ciana nini ni twatangatanga baba ni ethire ruracio agiteithiririo ni andu a kanitha na agitwara na atwara ri ni mami ni ahonire na akigua wega akihona not stable go ate riu ndarathumbura andu uria arathumbũranaga guthumbũra andu ni ndastrago na anake akwa ndastrago na kiria na ciana ndacianeneha ndacicokia muci baba nake anjiriria riu na kurwara akani ndu akuruta wira muritu nake ndu tugithi barua nake no aragithi barua ni anjiriria na kurwara ndaruta wira ndateithiriria ciana citu cia igana cia kura cia thoma majia na kwandikwo riu ciana cianyu ciana citu ni niguo ndaikaririe uguo tukiaria na mutumia ungi akinjira riu wanjiruri tondu wikaraga uguo ri ni uramenya ni urathiukurite ni ukwenda wethe undu onokorwo ni ukugia mwana uhote gureraga gwaku no karera mamu wanyu ningi mwiro nducio ni wa gwikara thi tondu jima mitu gwikara atia ni ri ndathukumirio tungi ogiteithagia mami no ifarua uraruta no ifarua ndaruta ifarua nake matirenda kunyona anake anyu kana niki matirenda kunyona tondu marauga okorwo baba no akorwo na kinduri nona riu ni ngumagaya tondu we no muiritu kwanyu no wanguiri no turateithia nake riu tukanyitanira uri wi wa ngigi no turateithia nake tukanyitanira baba itu ni ikarire uguo riu agituro ni makiremo ni gukiraga nake ni aturo ni higo ya mone gukira so akiugire ni gukiruta wira muritu
ni ndaikara ni ndeciria rihio na kaba kuhika riu mathina ni maingĩire muno kaba kuhika okay kaba mundu riu ahike ni ngĩhika kĩhinga thimũ ta mĩeri 9 okay ngetha matikanjethe tondũ ndikwenda kũmera ca na tondũ ndirĩ kĩhinga thimũ gĩikara ngĩstrago bado mũthuri ũyũ tuona nake nĩ waibarũa no waibarũa bado nĩ twaikara nake twaikara rĩ yagĩa mwana wa mbere okay yagĩa mwana wa mbere rĩ nĩ mwana wa mbere ndũngĩmenya mĩtugo ya mũndũ ndũngĩmenya to mutikarĩte mũno na mutikarĩte mũno nĩguo ndaikara ndiagĩtua mwana na kwao ndaikara anjĩra atĩrĩrĩ na nĩ waikara mũno ũtarenda kũnjendera mwana ũngĩ ũrenda ndigetha ithuĩ arũme na aroko rĩ twendaga gũcirwo nĩgetha na tũgĩtiga mũndũ kĩndũ kĩambire kũnjĩra nĩ mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ gĩa kũgĩa dauti nake atĩ nĩguo tũgĩtiga mũndũ na tũgĩtiga mũndũ rĩ tũtikoragwo tũrĩire mũno nĩguo anjĩrire kĩmwĩra nĩkĩ tondũ twendaga rĩu wĩna ciana ciakwa nona ndũkũndikũrĩra nĩ gũkorwo ũndeithĩtie wĩna mũrigo wakwa bado ndũkũndikũrĩra ni nĩ gũkorwo onokorwo niĩ nĩ kũrĩ hathire na kũndorera ciana hau ngĩgĩa na nga ai mũndũ ũyũ anjĩra atĩa wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũkũmenya nĩ tũgĩikara nake rĩ uga ningĩ mwana ũmwe timu harĩ mũirĩtu warĩ mũrata wakwa ũgĩte gũikara na mwana ũmwe harĩ mũirĩtu wa mũrata wakwa wagĩte kana kamwe agĩa kana kamwe rĩ nĩ andĩ ndũgũ twarĩ ndũgũ mũno kana kagwa igatũma gĩthĩi ciana cinyonyagĩrĩra rori ũguo rĩ agĩcoka thutha gagĩkinywo ngĩonaga mwana ũmwe ti mwega gakinywa gagĩkua kana gagĩkua gĩtigwo ũguo ningĩona hai agagũikara na mwana ũmwe ti mwega kaba kũgĩa twana tũigana twĩrĩ hau nĩ ũhoro wanjĩrĩirie wa mũthuri ndakwĩra andesa gũtesa na njĩra ĩrĩkũ rĩu na nĩ nyumire wĩra rĩu nona rĩu okorwo nĩ kũrĩa nini itarĩ wĩra nawe nĩkĩ ekaga we nĩ egũthiĩ ona okorwo nĩ ona 500 rĩ matatũ nĩ make gũkinyĩria merĩ 100 macio merĩ ũrĩhe nyũmba ũgũre irio na wige kĩrĩa mwana angĩbatara thĩinĩ wa 100 macio na egũka anyuĩte ũndũ egũtaima arafu arataima wona mwarĩkia kũruga cihie ci metha-inĩ nĩ ũguo bunjo kanjia mũtigũciria akũrĩa ika mũtigũciria niĩ rĩu ngĩtua itua ngiuga atĩrĩrĩ kaba kweherera mũndũ ũyũ njikare maica na rĩu agwĩka ũguo kwa ihinda rĩu ĩyo noyo ũcio noguo ũndũ ũrĩa ekire ũgĩtũma ũtue matua ma kũmweherera tondũ nĩ mũndũ ũrabogotha no menya mũndũ mũrĩu rĩ aragia frankly nĩaugaga akauga niĩ no ngũrage niĩ nĩ ngũkũraga na ndakũraga ndiragũtiga ũtheri ona ici ciana no ngũraga nona rĩu hakinya ũhoro nĩ wa kũraga rĩ ithe tu wĩeherere niĩ ngĩtua itua ngĩcoka kwĩ mami nacoka kwĩ mami bado kũu no kũrĩmia rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mũritũ ndĩ mũritũ rĩu twahũthanĩria mũtũrĩre na mami nake nĩ akũrire baba nake nĩ mũrwaru mũtũrĩre waritũha piũ aya angĩ anyu gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra mwega anake tia mĩako harĩ ũmwe ũrathoma gũkũ kwa gwĩtagwo kũrĩa arathoma nĩ sawa rĩu anake ũcio na moka rĩ na nĩ agũteithio kohe kĩndũ mĩarĩmĩ tondũ makombora mĩgũnda rĩ nona nĩ makuua irio mathiĩ ũguo mũrigo nĩ waku na mamu wanyu kũtafuta cukari nĩ wakwa no irio tũtiakĩgũra tondũ irio nĩ mĩgũnda nĩ twakombora aku gũkorwo nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩkomboragwo mũndũ akona irio kũu Naroko rĩu niĩ ngĩheo mwana wakwa ndĩgania nĩguo erehire mũthuri ingĩamba ngĩrega baba akĩmũrota ndacĩirie rĩ mũirĩtu ndaracoka no nĩ amwĩrire kiugo ona ingĩgakua njũĩ mũirĩtu ũyũ wakwa ti mũhiku tondũ rĩ kĩndũ rĩ wandehe
ndwandehera kindu nduri wandehera kindu agikimwira muiritu ri ni egwibanga amenya kana ni egwicoka kana ndegwicoka nacoka ndiacokire ngikara ta mwaka mukima ngikara na mami twikara na mami niguo ndacokire ngirwo nigu ndige muiritu ungi murata wakwa akinjira tia gucoka tucoke tuthige ibarua kuria turathia tene twikara nundagia mwana ni atuika wa mieri 6 8 ndia gutigwo aikarite thi uri okwanyu ndio gwitu nie giruta wira ni ndateithia mami gakange ni karathoma ndakonera ga PP1 hau uguo gathoma na mimi no ndacoke ngiuga atiri na tondu mucino mundu ni guthondeka muciteciria ati na tondu kuria no kurimia na guko no kurimia ndithondeke handu hamwe agiuka ore andu marekanagira ni ngucenjia nie ni ngucenjia tugicokanu twaikara muturire warituha more than uria ndireciria ni warituha njira riku ritarire muturire wamenya ehe utumia idoka mucii ona kuinuka ndiriinukaga ndiinukaga ni turionanagira nake kuu Majengo ndamwariria kanjira he atumia maigihire ala na riu we rithu wanjirire ni gucenjia ni uthondeke mucii ti ni njenjie ukona nginya ciugo igera gwikiria mbere ya andu ukaga gwika ati ukaga ukena riu ni ngona ati mundu uyu ni aratake advantage tondu gwitu gwithi na nona riu akanjirie ni anjirie kiugo haria akinjira atiriri ithu arume tuciarire anake atuciarire arume anake tuciarire atumia tutithia hathara ukaririkana kiugo kiriku riu ni ndeitire ndiramuciari ni ndamuciarire mwana wa keri ni baba itu ndamwira njirire atiriri we nowe urecokirie ku niguo na ni ndakwirire mundu ucio ti mundu mwega niguo we umiriria muthuri oika nake twagiana ai ni muturire wari to hafiu ndarigwo kirigwo athuri ni yake kimwira riu ri ni kaba njikare itari nawe we urure kuria ukurura handu ha guthie ugacoka nyumba ona mutucio ri hawe igana kana imagana meri twara kuthiaga muthuri aikara kando amweherera okay ndeguka ku athire ri agikwa mathara mutumia yake mutiga to ni kundu athiete eni guikaraga kuo na nima kuhikona hau ka thutha gwa ala eni tandariri hau hathire tiga kuhagwetwo uguo riu ri mutumia ucio ri ni mundu wari na gwake okay ai na muthuri mari na muthuri wake ri uno kumura muri ni tukutwa kugwikira bagi tondu nake muthuri ura ari mufugo mutumia agicoka kwa uthika nake uri waikirigwo ni njira agiturura agiuka ko ndona ndariria wega muthuri waku ri ni kuoya no yana na mutumia wene eni no mutumia umite thika agoka ku oka thika ri ido kanaroko okanaroko ni gukimenya mutumia wa mundu ithu mationana ni mugeni matioana na nimendana na ni akigurwo mutu mutumia uria eni riu maikaraga hamwe uguo muthuri wake ndari kuo ndaki mutigite thika riu moka marario nake me hamwe no ndaramenya kana me hamwe ni wakinyire akiro riu ri ni kuwa murigo ni ndari mutumia wene niguo atucokereire atucokerera ri ukigwa murimu wa mucoka ni kuri ya mundu tuikara ni ndiamuregire tuikara nake
ndagĩa nda ĩngĩ yo okay twatirithania mũtũrĩre wahana tũgũcoka ningĩ ũcoke bomu tondũ nĩ arahithĩrĩra mehia marĩ marĩa arekĩte ndaheo mwana okay ndaheo mwana rĩ twakĩmũrera nake rĩu harĩa arokire gũthũkĩra rĩ nĩ hakĩona mwana nĩ akĩgĩa thĩna mwana nĩ kĩa gwĩka mwana rĩ mwana ngũmũtwara kiriniki wega na gũheo mwana wega na ndĩmũtware kiriniki wega mwaka na mĩeri 3 rĩ mwana ũcio nĩ anjĩtie gũkinyũkia ũrĩa ũngĩmũnengera kamũtĩ ũũ agakinyũkia mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũhũra nguo kĩbarũa gĩcoka mũciĩ mũtumia ndamũtigĩire akĩnjĩra mtoto haamuki ũrĩa watigĩire mwana hata shingo hainui hata akai chini niĩ ngĩmaka ngĩmũria nĩkĩ ekire akĩnjĩra mimi nilijaribu kumwamsha hakuamka lakini mchana alikuwa mzuri sasa saa 10 mtoto akawa dormant okay wake rũcinĩ rĩ ĩmwe ndagĩteng'eragia mwana thibitarĩ gĩthiĩ district nathi district makĩnjĩra njethe mbia nĩndere na therapy no njethe mbia na rĩu erwo nĩkĩ thĩna nĩkĩ matina rĩu no amenya kuma matirĩ na ithimi marauga matirĩ na ithimi menye ndena no ikorwo acio ndagĩtarĩ ũcio anjĩrĩ no ikorwo nĩ irio nona okay nĩ irio citarathiĩ ũrĩa cibatiĩ gũkorwo okay na ũgĩũkage no ũthiĩ Kĩjabi mũthuri ndoka ndamwĩra rĩ anjũririe atĩrĩrĩ nĩ ũndũ waku ũtiganagia mwana ũgathiĩ niĩ rĩ ndirĩ hau ũguo nĩguo anjĩrire okay rĩu kwĩrwo ndirĩ hau akĩnjĩra koguo ndindike mũrigo wakwa ndĩ wiki anjĩrire ndindika mũrigo waku wĩ wiki nĩ kumania hau rĩu ngĩanjia gũthiĩ koni barũa ngasĩva 100 tondũ nĩona Kĩjabi ti haha kuma gwitũ save 50 ndonire nĩ ciakinya 2,500 rĩ rĩu ũcio ngũsĩva kuma ta mĩeri 2 2,500 tondũ tũrarĩa ciana no cirarĩa ngĩmũtwara Kĩjabi ndamũtwara Kĩjabi rĩ ndagĩtarĩ ũcio amũthi kuona ndagĩtarĩ ũguo twamonire na ciringi 600 akĩndũma gwa ciana nake amũthima akĩnjĩra ni mgongo nĩ kĩ weka ni mgongo akĩnjũria mwana ũyũ nĩ athecirwo cindano cia ici cithecanagwo mwana aciarwo ngĩmwĩra ona nĩo marathecagwo cindano 3 iria cirarũma 3 na ĩmwe ya mĩeri 9 okay na akĩnjia mwana onekana era thĩna wa mũgongo mũthiĩ ũcarie mbia okay niĩ ngĩinũka rĩu ũcarie mbia cigana rĩu nderwo ndanjĩrire mbeca ũcio anjĩrire ũthiĩ ũcarie mbeca ũcoke tũmenye mwana thimũ okay wonekana nĩ mũgongo ngĩkĩoya mwana wakwa ngĩinũka ndoka ndera mũthuri anjĩrire ĩndia kwĩrĩ ũcio nĩ mũrigo waku ithuĩ tũtirĩ tuona kĩũndũ ta gĩkĩ kwao rĩu wekua mũrigo waku hau na hau akĩanjia njohi akĩanjia matharaũ ndegũka nyũmba onokorwo nĩ ekũhĩtũka hau gwetha kana igana okay ũcio nĩ ciaku onokorwo nĩ mwana wa barabara akũrehere okay akaneana igana ũkaigua nĩ ahĩtũka wamũhũrĩra thimũ agakwĩra atĩ niĩ ndĩ gĩthaka gĩkatĩa na gũkũ metaga okorwo taũni rĩ okorwo ingĩra na kũu na roco mauga ndĩ gĩthaka rĩngĩ nĩ mathi mĩako nĩ mathiĩ kũ ũkaigua nĩ arari taũni na agũranĩra njohi mũno rĩu no menya andũ no nginya magĩkwĩre matirakwĩra atĩ nĩ
ni ati ni gukenerera indu andu ni mithemba mingi ni gukenerera turare na ngani ya muthuri waku na niguo aragurire njohi na nyama no ni gukunyenya ukadirikana rani ni igana kana maana meri na hindi ona ndu mwiriga okay ai ni riu niguo ndahurire my father ngihurira baba thimu ngimwira baba ni mwana ni aratwikire wa kurwara na ndareyukirie na ndathie thibitari ri riboti ndiraheirwo ri ndoka ndera muthuri ri aranjirire kwa gutire cionje okay baba nake akinjokeria ona gutire cionje ucio ni murimu wa kuirehe kogwa agitua muthuri ri na munyitanire ri mwana no wahone ngimira baba riu haha no Ngai aingiriire tondu ndire mwandike ndire wira na no na ndiagithomire ati ni ngugithi gukiuria wira niguo baba akinjira riu reke twihoke Ngai maundu mothe ni Ngai niguo ni niguo ndaturitwo ngiona mundu agiko ndarakindeitheria mwana ri igana riria areanaga ri no rikamucokia nyumba iriku auga ni aneanaga ki na neanaga mbeca itwita tugetigana tugetigana nginyigana no atiga kuoya ni ndatiga kuoya akinera watumirwo kuga atia aneire mwana kamwana kagegeta kamwana kage ngimwira thio mucokerie na wa mwagari riririe ria mugacemania nake ri umwire ndwaneire ni warire tondu ndonire igana riri riri gutumirira ningi agacoka ku nema ni agacoka guku na rigatuma ngwame haria gwiciragia niguo mutumia ungi murata wakwa akinjira atiriri na Ikuru ri ni kuri thibitari itagwo PhD okay no ngitwara mwana uyu ri kono ko ndagitari ucio ndegukurura ne gukwira thina wakinya ku ri umurie mwana toyo agikate kana wathi ke muthuri ni agutiga fiu muthuri ni arashugurika weika riu ni ndirashugurika ndi wiki ore ingihota ni ndoete kadi yo kadi yo ya HNF gicoka gitwika ndoma ndira ukire ria hekindi haguro 500 okay ni ndo amathina maingi ringire mo ni kumirihira gitwika ndoma atwika ndoma riu gwikinya handu riu mutumia ucio ni oka akijania ni gukurihira tigiti kinya na Ikuru okay bathi na Ikuru ni kwa mundu mwagithoma nake ogikomeshoke okay ikimwira sa tondu ngikirega onoko ni guthi kwirwo nduri hota kwirwo ringi ogukuguna ngithie nginya ku kiuririria nginya ngikinya kionanio na ndagitari ucio akija mwana uyu ri ndanacemena na mwana wina thina toyu totigo kimuthima turamuthima to kumuthima ni mbeca ri mwana toyu ri mugongo uyu wake urenda surgery wikagwo surgery ni kuri mai ukarutwo mai mwana ni enda guthinyitwo ni murimu witagwo meningai niguo uramucema na riu waga kumuhura stroke ri kumugutha mugongo okay tongirora mwana uyu waku akije mwana waku ari na kilo cigana agiciarwo ngimwira ari na 4.7 agiciarwo ari na 4.7 agiciarwo akiumanda akejuria kuciara wega kana na cies ngimwira ni guthinjwo ndathinjirwo ni aririre ngimwira hakurira ndingikwira tondu andu mundu ni agonagio ni ndamukorire incubator-ini ndikimenya kana ni aririre akejani hathia no akorwo atekurira kana akorwo hinimi ni Ngai akinene harira aikirio incubator-ini niki tondu ndiari na mundu wa kundorera wa kunyitira tondu ni mainukite ndiri tunguheo wega kari hindi ria andu magomanagio wi wothe ndiri tungu nduguheo wega aca ni gwatwikire ngugonio guo tondu ni manjirite ni ngugia wega na makanjikeria thiku ithatu tekugia mwana mwana wa 4.7 na makanjira ndie macoka makiona ni emergency okay gitwar ndagitari ucio riu akinjira haha ni wethe 150 ndanacemania na makisi simaya 150 mwana tumuthime na macini na tumwike surgery okay ucio ni cia guthinjwo surgery na ni ekwagira riu na gicoka ngikimuria riu ri hari undu ungi akinjira undu ungi ukani tondu ndungigithinjwo ucoke winuke hindi yo ni ugukoma
na ye mwene na aragibata gukiria na ndawa iria gakiinuka nacio niguo uguo riu ni ndakugwetera kiwango kiria ati sigikuhiriria andu cia surgery ni 150 no rudu tarite cia kiria cia accommodation na ki cia accommodation na akijira mwana uyu ni eguthie wega akijuria mwana uyu ni astamaga ngimwira ni ta ndagitari uri wacemania na undu ucio tondu uria aranjuria ri ni uguo ngimwira ona kwi hindi ekuinaina niguo njitire ni nerves akijira ngimuria akijira kai ngimuthwa makinya igimutho makinya ni athithi imira aranjirie muthenya ungi kugia thithi ndarari na thithi ndarari na thithi na akijuria ni rastama ngimwe ni athia tikite gustama muno no tene ni arakaraga aikarikia kiugo tiganie ni menyire gutire mundu ungi akijira ngai agiguteithia mwana uyu umurehe akauma guku agithiaga uguo ni gwanjirire riu ri na hindi yo wanjira muthuri ni agutike uguo riu we mwana ni bitikiri tukakandira na mwina kwa no riu maundu macio makirema fio na magikara uguo ni mwenyewe ona ciana ciakwa ri gutire mundu kinyete ati handu angikwira ati ni gutho ni kwandikwo handu no athire kothi cia miako na cio ndire nona tondu nona riu ni mandire kuma harehe baba dia githomire dia kiria atia na riu challenges ura wacemania nake ri uyu niwe ufaruru waku kana niwe theraiti yaku ri ugakurehera thi ugakora tiwe ugakora urakora ndu opposite no ria wiciritie to ni korwo ni ndoragio ri ciakwa cingiathomire makiria na cithome giakwa nona riu ndiahotire riu ugakora ngiremwo na ngikira uguo ura ngikaira ri aranjira ihi ni ndaikiria baba ndawa umenya thuri makura no ngikai urogo no ngikai wangui witu muiritu shwani muiritu witu riu akawa riu akajira riu yiri baba nyu no murwaru baba itu ni murwaru no ni aragikuire pole ni turamuthikire mweri wena date 17 turamuthikire mwaka uyu mamu wanyu mami tu eho no afari aragikuire ri ni andu aria makorwo na kapu ya kwendana muno baba ni akuire nake akiguthwo ni stroke pole sana ni wona ndamenya gundu no mwiri ni na matuma kana tamora riu yana kyanyu no ruo cio wanjira macio na kene tukuga ni pua tondu ngai no amarathi matingihota yani gugu support urio matingihota kuni support to ta thaici ndirakoretwo ndakwira reke njethe tigiti uranjira wona ni ukunjira ni ndirateithio ni mutumia ni bahau aranjira thaici wona chance dukanate chance tondu ukamiona ri ni ngwirutira to nyine ni joy thino ria ugeragira na mwana uriku na ni je haha ni ngwirutira nguheke tigiti bethewe ona umwidetu waku ni ajuria kai njukire tene atia ni kuona tondu ni ndona njira ni yahinguka na ihinda ria ngai no rio mwana uyu na miaka igana mwana uyu na miaka 9 na 10 tondu ni wa 2015 November kuja mami nigakahota guka no akurumire gatingihota guthie no kire ya murungi hau weru neza mleta ntigo otugithia gatu na mbere gatingihota guka kana goke tagete goke uria gokaga tukone kuja nigakuigwa kuja kuruma gatingihota guthi na maguru ebu kachukue nani kuja ma pole nigukoya agiokaga uguo Gaye. Ndio gukira ucio. Kuja hivi kwango hivyo. Ndirakoya. Uona gatingihota kurugama riu gakinya. Ndagirohota kurugama. Riu no ndangikaririo wheelchair. Riu ni maguru gatakoragwo na hinya. Maguru kuma haha mugongori. Uikuruka. Kuja mami. Kuja. Good girl. So ni good girl. Simama. Ndi hinya gatari. Gatire hinya, ndari hinya. Ikurugama. Ndagirugama. Pole. Ndoko iruo. No, iruo ndimukue, ndagirugama. Good. Ukalie hapa. Anakanto. Yegwikara thi. Ni ikaraga, otho ikara na mweno mugo. Ikaraga? Mweno maguru ni mathimirwo. Makiro ni maiganaine, ni uria riu arahacika ni mugongo.
Iyo thio niki gekete. Uthio ajia kunywa dawa iria thithia handro ko ni chemistry. Gero akanywa goka ugakora uthio wacokire ugitan ndirokiraga rucini garuta ngothi ngarehe uguo. Ni dawa cigathukite. Cigathukia. Ona ciari maronda ndungiarire nyama ni hindi arahona. Ati ndungiarire? Ndungiarire nyama ni maronda na mahira. Kuria nyama atia? Nona kuria nyama riu we uraria nyama ndungihota kuria ni maronda macio. Ukimuroraga. Uguo ni dawa cia muthuki. Ni dawa cia muthuki. Nginya theci no ahuthagira dawa. Ni ahuthagira no riu ndirahota tondu umaga 2500. Iyo vitamin D ya calcium. Ati kunywa dawa cia calcium. Iriku iyo? Hena dawa itago vitamin itago atega ikuririkana. Cia calcium. Dawa cia calcium. Okay. Okay. Ni wagirirwo ni kunywa ni undu wa mahindi. Ni undu wa mahindi. Itaru uhoro korwo ni guthie kioro. Ni gethiagira kana kahuthagira diaper kana ni gakohota. Gatingihota kuga. Ne ugaga kanjira noko ne kuceno ni ndimangwa ne nguigwa twi muci ne njira ni ta pupu. Pupu akakorwa gucetie. Akimurengera gakiria riu amia hau ina ndu ngihota ni mukirie. Umufaguthe utware riu poti kioro ocoke ndu aikagira. Oye. Look, yani girigana ria 50 nocio cirabatarania mono yo thondeko. Ni ndirwo girigana ria 50 icio ni rie gucetwo nacio riu guthinjwo. Riu icio ingi no hario cia mabataro ringi okorwo ni dawa na kinaki. Mami. Unaitwa nani? Kadogo ate Helen. Niangalie. Unaitwa nani? Unaitwa Helen. Helen nani? Wateli. Aya huo ni karaigwa. Tuniambie bwambia watu unaitwa nani? Wateli. Helen Wateli. Uko na miaka ngapi? Akasita. Miaka 6. Nani amekwambia? Mamangu. Uko wapi? Ndo. Ndio kaire tukega. Mathina ni mundu tondu riri korwo hihi ni uhoti mwana ndangire hau. Angire ho. Ni muiretu munene. Airetu arika riake ri. Ai. Ni anene. Ugo nginya thukuru atithiaga. Thukuru ndamutwara cukuru itagwo Masikondene ni special. Na riu nona special riu ni ndirare mu ni kumutwara ni kuganda. Ni hanene haria turathie ni hanene takuma ndona takuma atare twaitira tukutuku ko mbere. Riu ni ngiremwo ni kurituha na guoko gwakwa nakuo gukiganda ona ungikukunya ndingĩigua ruo ni kumukua nginya ndire murwaru twende ni undu wa kumukua kai tondu mwana ndungimutiga nyumba thitima ni mundu rakuruma ni athire kutha murango ndungimutiga na challenges nyingi cia andu aria muraikarania nao tairiku Helen tuangalie pale mbele hindi ndamutigite ngamutiga ndagira ona nirio ciake ndagirite turigo hau uguo gitwo kuigira kihingo mutumia ni badanyonete ngigwera ciana higai murango erenda kaingira ndakahakire itamba ya giko toni arakuruma ukaigwa irumi yani andu acio maranyita nitakurogo warogirwo nitakurani waraniwo yani we nduri mwagiriru muturire-ini ukaigwa nginya makiwa mwagani maji atakamta kwa milango provided ninyi mko na miguu niguo gukuruma niguo kariwo kanona ni akumahatira mai macio ngai ndu ngimatigira mwana bakona ni warumirwo wi murufiu we ningiru nona no kaire tukarane hana umenye ciana ici arafu he andu hakinya ona ni ngarira maithori mwana ni ndamugurira ko ni ndathi twana tuguka tumumbirire turi ndathi riu twarikia kuria ture ndugutuona aturariraga ciana cingi oye haya okoro mwana acio ni oka mwana ni urona ni arenda guthie nao no ni kumuherithia makaruga haha magathi haya riu ni ndigagwo ngirira ngoria Ngai ko tangitaka tukia magiaku mwana ucio kire okoro twathie kanitha mwana akona twana turia tugire turi na Sunday school okoro tigihota kurugama anyitirire guoko kumwe riu no kuina raina okoro ena guoko maguru no waine Helen unaenda church tuimbaga wimbo gani? Unajua wimbo moja? Baba poti astifa
Hiyo nani alikufundisha? Mamangu. Brother yako anaitwa nani? Mwangi. Na huyo mwingine? Dunia. Na wewe mwanao ni aramenya maundu mothe. Ndio. Wana ni agika uru. Unaendaga shule? Ulisoma nini shule? PP1. Ulisoma nini na nini? 1 2 3 4 5 11 12 13 21. Ulisoma hadi huko? Na hiyo ingine? Unasikia simu? Unajua simu? Unajua simu? Hii tutachukua baadaye. Utaweza kushika? Kushika simu. Nimeona. Unajua kucheza game? Gani? Watoto. Game ya watoto? We? Leo ule? Na leo ule? No maundu mari ukuite mababanyu mohoro wa ruracio ni athire na gikati. Baba ni ahothirwo ni andu a kanitha. Handu nguriganirwo baba nigetha ataukwo ruracio rurendwo ri. Ni ruracio na ruturistire hinya kuruta tondu naguo mundu akorwo akimenya ningenjerwo mbui kuu ni tukenjwo na mutumia uguo niguo guthiaga. Riu we augaga umirirwo ni mundu wari na nguo cia white. Akimwira King'ori. Baba tutimubatithia ugire yareire gubatithia ku King'ori wa Mbugu. Akimwira King'ori muru wa Mbugu Kaisari apewa mali yake. Utware indo cia mutumia naye ni kuhomoka. Riu ni okiri akirutira baba itwathia kanitha wa mathia kanitha wa Idi. Nake makimu teithiriria na githia kirashiri mami. Okay. Mami tu ni mugure. Ona agikuonera tigirira anake ifuku igodo mundu utakuwa ne thia ageni ugeni. Mamu wanyu ndimugurite o. Hatire thire. Ona atia. Kako gatwite o. Gaka ndigatwite baba kwa muthuri ucio. Kwa muthuri. Okay. Riu gia kuria ni muonaga? Ithu gia kuria ni challenges. Athaci mwene nyumba ni ahurire notice. Ndina mieri 3. Arajirire gwikinya mweri uyu mwisho jethe nyumba. Jethe nyumba ria ngota kuria. Urihaga atia? Ya ngiri 3. Runa ngiri 18. Okay. Kuria ni thina no ni ndingiandikwo na watiri. Na ndire mundu ingimutigira. Tondu ru nona mwanake muiritu uyu na miaka iri nayo ri runa no wagirirwo tondu Ngai nijwe ni akuheana njira na muiritu ni aguthondekwo ri for the time being just protect her tondu nginya ni gwatwikire andu mahana nyamu. I had a story sometimes back ya mutumia wari na mwana wake no ucio akiri na gathina gakirite gaka na he arume mamwikire ciiko cia unyamu. Ona ndimudira he handu toikaraga pua nigetha njuke hau. He handu toikaraga he mwana kiho thu nikirathire ndikari muri akuigwa riboti watwikire majengo mwana ke watemango. Ni ndathiete duka. Tondu kwina njiko ngaiga hau nja mirango yari ya mbao. Riu ndiahingite. Mwana ke ucio ndamukorire ku thini agetha Helen. Kwa bahati mbaya ri na bahati njega hari ni ri mwana wakwa ndari nyumba. Ari kwa neiba. Na wakora niki wekire? Ndamukora ngimuhingiriria nyumba. Ngita mutumia etagwo nyina Eva na Mnyashiru. Ngimuria toria imwe na kiukiria kwenda gwakwa. Akiwa nilikuwa nataka kupe Helen sweet. Na agirirwo kumeka na agirirwo gwetha kunewe. Nkirimbo no kugojea mama yake. Nataka kumpe juu Helen best yangu ananisalimiaga. We mundu taweri no nginya wishiri. Kiukiagirirwo kinyitithio. Riu daika muco nake Ngai yoka akehereria mundu kiu nikiroragirwo andu majengo. Ni mwanake nginya akoragwo
tabia mbaya nginya mamu wao ugakora mamu wao onake no arauga mbuniwe riu ciana ici twinacio ri cina thina muingi tondu ngi no urataima mwana uyu ri kuringana uria kwanza age iria nayo ri age iria njuru ni kabanoge ingiguaga nake mumu thiduka na njoke handu ha kumutiga nyumba handu ha kumutiga ciana ndungimutigira ciana ni ciumbukaga cikamutigire wiki agithi barabara ndindaga nake mumu iti ciothe na kumwandikira mundu ri taru he mutumia ucio njirite ni ageretie kwandikira mwana ucio wake mundu no ru mundu ri amwandikire ri atigaga amuherera handu na mukwatamburi ndungimwandikira taru hindi ino kwina heho uyu ri urokira rucini ni makoragwo na challenges ya heho ukira rucini ukoraga nginya emirire ti mundu ngihota na mwana uyu na rucini ni agukira ena rungathio rungi utari waruna ukore emirire nginya we mwenye araikara thi wakora ni kwimirira emirire umenya we mamu wawe ndungimuhura tondu ra mu understand no ngimwandikira mundu ungi ona cio gukora mwoju ni kuhuro riu ni ore ni ndimutigire mutumia ungi hau ndamukorire amuhingeire handu hangi hau njahe kanyamu keho karugagirwo mandathi akamuhingira hau tajira korwo ni ngenda ikarire thigia nje kumurage muri nyina kama iki gitumi uhingire mwana wako ajirire atiriri wathire nginya ndarakinderia wamutiga uramukora nginya ni athire nginya na jiko-ini ni athire nginya gukora ciana nginya ndareka ciana cikare na we ni amuhingeire ciana ciake cina thayo nja uthio ugakora maundu mangi nginya uroria Ngai ciuria ciana ici cithina muingi no ru guikara thi gugaikarite gatire thina wothe ndari thina wothe watiri okay uthuri wakiri ari ni ashikagi mutwe ni ruwe no umuheire irio nikumunyita kwinde gukinya ni kuria wega biyo stable nerves cia mwira ni irio ndirari ni heaga irio ni ekwihe othu ni kwitiririe no ni gucoka inaine indo na inaina ari ni nginya umunyite umunyite giku niguo ndaka inaine ona kauta ona kindu ta ngirathi ndangihota riu gwako kwi minyonyite nana ndangihota kunywa cai na gikombe ni ekuinaina muriganitie ni eguguthambia na cai ni ekuinaina ya hota behave atia ahotari hey gutie mute kumenya aikaraga hau akwira na taka chakura na ciaga ni fujo ni ndu maikara makihutaga na fujo nene Helen nataka tuende pale na uhate gwishukia ni kunyitirira enyitirire enyitirire ki enyitirire metha ni kwishukia kanyitirira acokirwo turie mari ndenda riri ndenda wande mone tu niguo riri ni maundu mamwe ni wega gwika experiment haha tondu guku twanacemania na maundu maingi na ahereni na ringi ona andu aya twaragiria ri gwakora ni maga mwihoko na andu aria mokaga guku no ru tungikorwo hihi Helen oi tunataka kukaa chini ile kagitheka haya twende chini kajini haya hebu simama yatije sakuruga mai sawa tu Helen sawa twende pale nataka twende pale twende mahali tulikuwa oye ugure ni guhere ni athia rora wae oi ndio ngimutiga nyumba kinya kwina jiko by the way no kira thaici kuhite carpet na tondu ndimwikira carpet ya kamani na ni undu wa kuya maguru ndakorire ndikanire rathia gukoroga no Ngai urateithirie gutina hia aithi gukoroga ri jiko ndikurumani nake Ngai ni aramuiga kona ndironire kimukiria kimuto no ni we mwaki ni kuhia no ni arathi niguo nduga ni kuhua taru kindu kihio ni akumenya haria hena mwaki ndingithie haria hena mwaki ndingithie no nake ukoraga eciria ni kuruga nja ndamenya hau he jiko meciria mama coka ena ni nguhia thutha mutheri riu ni ganga ni gukorora akorogaga jiko irio gitunguru guithia mothe maguta nake Ngai akimuthara Ngai ni amendete akimuthara riu nyumba ni yatigirwe ikihia na ni Ngai ni undu ganga yona ithu ni atuhea sense gicoka na ihenya na ndathia ndithia ngikora nyumba ni gutongira toga yuko mukora ringi akihaimba ku iguru ringi ni kindu aretha to ringi ni ahutire
Okay. Riu niki kubindagia kwendetero tuguku twa kuhura ndimwikie ng'ong'o ndimwikie hau thi tuhura nake ethambie na ndithambie twike tuinike andu matikurehe thina ri urahurira nguo ndigukimuiga riu hanene na nguo cia pole sana mama Helen no maundu mothe kuciria Ngai ona tingwiciria Ngai ni amenyaga na ona mwana to uyu ri ndungimenya ringi ni kirathi kiriku ri kana ni kigeranio kiriku Ngai aguikitie thiini wakio na rugano ru waheana no gutwarehe mwana uyu waku haha ri ndigwiciria ni ndirabatara gutinda ngitariria maundu maingi tondu mundu watha kana mundu wina tha na andu aya akwa ni andu me ngoro ya guteithia mundu wi ngoro ya guteithia ne yonera maundu mothe kairitu karia kairitu gathaka kairitu yani kairitu mwana uyu angithondekwo na agire uyu ni mwana wina future mundu ngitwika kindu kinene muno ni manza ibo gutina miario mwana atuma njage kinya thoni nona tariu he handu ndahitwo gwa kioski ga kwendia mai ni kwaria mani wega magiuka magitwira tuheane hindi ya covid kuheana ki kuheana mai macio free no mitania ni yaku no akuheana utunywa kioski kiu okay ndafuatire watho yao yuka ngiri 44 data fuata uka ngiri 44 ndathi kuria makiruga ndaikara na challenges miaka itatu onokoro mai macio moka wiki maita mokaga mai wiki maita meri ni ndaga governor cio oka kuhingura kigwanja kingi kirako hau bado kiraire challenges tondu no muthi ndi haha ku niho ndahurĩrwo thimu ndero de kati ndahurĩrwo thimu ni ndathire mwana aganginya ndikoragwo na guoya Ngai ni hea mundu courage githingi mwira andihire mai macio athi kundihira ri we augaga ni arihire wathi kwa mai ukero gutire makandumira mbeca iriko makandumira mbeca icio riu thaici ni kurokire marauga ni megwaka kweci marauga marathaka matikunjira ni kumomorania okay yes Helen ni kumomorania o tirakimendagia okay ruma bandrete rugiriro ruothe ni hatiri undu ngi ingiteithia okay ni marokaga riu riki itarimwe kana mathameri akathi kuhura nguo riu thaici ni mairigite rugiri ndahurira mundu ucio ajira na mifereji yako tulibomwa ajira county ndio inajenga sasa baka ugoja miaka 2.5 we kama kuna vile mnaweza nitorea nje ni hakuja ajira hapana unaweza kuwa tu ndio utakuwa wa kwanza kupewa kibali kama miaka 2.5 nitapea mtoto nini aje sasa hiyo labda ufuate kwa maji na hiyo kwa maji obviously tumeshachukua kiwanja na maji tushango ugo gukwiraga mwana oni atuma mundu atonye kundu kumwe kunene muno ni nduraga murango-ini office-ini ugo mwana oyu one giakure na ni uguthi wage mundu kumuona tondu aria menake matiretikira makumuona ugo toni wiki ndina mwana toyo ndina ciana kana ciari ingi mena ciana tondu andu moe cionje ni andu aria agima andu moe ciana cionje na ni cio nyingi ndari ugo tondu on behalf kwina andu angi mena ciana ta ici na ni maragerera wakora aria maraheo msaada wa ciuri ndio mararia niguo yo mararia tutirakinyiro ni msaada thaici hena list ya ciana ta 83 cihano otho cio ni mawathe maguciarwo nacio niu nao acio mekaga uguo ri no mbe marahanda na no makugetha alafu ndike gituma akionekane kionje kinene ni kio kionje gutiri mwana moja ndugethi guteta ati wina mwana moja wiwo saimu na nikio wajoria niki ndakirire tondu gitia hau turaga haya wiki o muthenya twina uteithio we wakorwo we hau we ndwina bata ani thirikari nginya ciana yani andu acio meku nginya ndura account na kwaria ure mama wa maji ndura account ugo na mwana uyu farafara ni nguthi nake mugongo na gucoka ngiona mundu kweginya cungwa gai
nginya ciana ta ici matikora rageria okay kuria mwana uyu thiaga tu ukora ngende arugame munene fulani ni gwetwo marito maria muthuretwo no uretwo niki wonekana monita ni hakwa ndiendaga undu ungi ona theci ingiona mundu ukunjira ndigukuni ona nduru uguthi gwithi ndagitari kiria tia ngaruta ni njitikite othu mwana au tondu ni nona ndiri kionje ni ngurutira wira hotage tukumwira watiri thimura haria cabiciri thi haria cabiciri ugute wikire irio ni ndiroka ndathi kibaro niguo no riu nona hana ndangihota niguo ndutu tumugongo tu ahote gwitwara agathia kagira tuirio twake akaria thiwo ecabi thia nigetha auke no gutire mundu kuigua niguo we ikatiriri au mengongo tu ikatiriri tondu na tari kurikia turarikia tondu heane namba yaku ya thimu hau na maritwa maku njoke ngwirira twigwika maritwa makwa ni Priska Wanjiru King'ori namba yakwa ni 0758 010175 chokera 0758 010175 thank you ndakwira uheane namba iyo tondu wariri ni njui Helen ni aguthondekwo na ni tukuona mbeca cia riri cia kumutwara thibitari tondu ni kuri Ngai na maundu mothe theri Ngai ni amenyaga magikika ona ndukamakio ni acio mekaga uguo acio mekaga uguo ri mo gwitu ona aria tuciaranire no ithu ndirakwira gutire unduraga ni tiga mwari wa maitu cio ndakunengera ona tha ici ndiramwira ndamwira ranjirire ni ndiri na kindu tha ici no ugicoka nigakuhega gucoka tondu ndiri wanjira tha jamwe ni ndero mathaa ma hwaini na ni wikire nyona ni kuria ni gya kuria kia mwana okay ucio ni wejigwa gwitu na kaundu gagigika family citu ndingirwo ni ndagire kionje ndimenyaga ndingirwo no baitu ucio rakuire ni uranyitagirira ucio rathire irima ni uranyitagira ke no no urekirwo ni andu au nake riu uhoro wake ugathukana no ena kindu to nake ndake akuona ni sister ciake urakora ona agikuri ni mureire ni hoyagira watire tu athina magu ukaigwa mundu rimwe rikoro ekona muceicu ko eno hoti wa gukiria watire no athi Ngai ena hinya ni kuria gwakwa ni thina no igwa tha ici tariki icio ujiritwo ni menyo muthuri ucio arokire aja ndukuhota na riu ni nani ndiakagira andu nyumba ona andu ni ingi mahana ona ni marariha nyumba uguo ni gwa aja ndakimwira ni sa ndu ngicokanire tondu ikwene ni ndirakira tu tondu no waheana rugano ruru rwaku guku ri ni njui Ngai no agutuma andu haha na ni njui ni guteithika na arata yakwa ri ni mari ngoro ya gutungata na gusupport andu na ni ngumoria tu na gitio mwitikire tunyitirire mutumia uyu tuhonokie kana karia ciringi 150 ni njui ona ni kuri mundu urarihwo makiria maicio mushara ati icio nicio rutaga ciita gicunje gia 10 na ugikorwo he mundu tocio ratwirorera ri ko tangirutira mweri uyu giatiriri reke thi ndihere kana karia thibitari na okire ugikorwo wina kio mutumia ni aheana namba yake tu muikiririe mwana uria thi athondekwo ugaikare maisha mako mega ta ciana iria ingi kana ta andu aria angi ni kana kogi kana gathaka kana kena future ndugakorwo wi hau no korwo no ukorwo wi no hoti hihi wa gusupport mwana uria ukire naguo ukunje guoko oi please ndugeke uguo tondu kiu ugutuma ni giguteithia hanene muno makiria na ni njui Ngai ni agukurathima na he maandiko na ni njuga ati gwa yanyendagia ha uguo no kienda gukuti maandiko he maandiko mugaga atiriri ungiona mundu akigwa irima wage kumuteithura ri kana wage kumwira heo gwati mbere mehia macio no okorio mundu ucio ngegwa irima agwe aumire mehia macio ni maku na kiugo guo ndenda kuga atiriri ungikorwo wi no hoti wa guteithia mutumia uyu na ciringi imwe wage kumuteithia ri we ndrona ta hau ta hena mehia as a Christian we are not supposed to do that whatever you have kirio kuigwa wina kio kinginyitirira mutumia uyu munyitirire tu ni undu wa mwana uyu gathi gathondekwo gathi karutwo mai macio 150 ni mbeca nini muno
ndi njui ni tugwika uguo na ni njui mutumia ni agukena no na kana gaka gakene gakaugaga ni ndathire platform-ini ya kwa Simon K na timu yo ge kanene gakarutaga wira gakaugaga ni ndathiaga ngurumaga no Ngai ni acokirie akinjiguira tha agituma andu ake makindeithia na reke ngwire ciana ta ici cikoragwo na very bright future, very bright future. Ndakwira uguo no tondu shaitani nake ndendaga kuona ugaciru ri no urehaga maundu ta maya no riu ni muhote mwana uyu ni aguthondekwo ni undu wa Ngai. Ujitikiria turikiria hau Mama Helen na nie ni njui Ngai ni aguteithia maundu macio mothe ni makwagirira na next time ugiuka haha ugoka tugicokia ngatho ni undu wa mundu uria mutumia ungikorwo no uhote kumutumira kindu gia kuria tutihingiriirie mutumire aikorwo no uhote kumwikiraga shopping mutumanire just do that aikorwo no uhote kumurihira nyumba kana ona wina handu ungimuhe ha guikara ugikorwo wina handu ungimuhe ha guikara just call her o kana uhurire ini to wambe mwehererie murigo ucio wa kuriha nyumba ni njui mwana eka uguo guku ukaigwa mundu ni arahirwo nyumba arero ikareta miaka iri akorwo ebanga ni go appreciate muno makiria na njuge Ngai wa muya mrathime na mweke wega nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Thank you.